Thukuru-ini wa Green Gardens Kikuyu tongana na arutwo aya ikumi aria marakũngũĩrwo ni ũhotani wao. Kumanagia na macindano maria merĩgĩte gũtabanio thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe na iria cihotete kwĩyandĩkithia macindano-inĩ ta maya, airĩtu aya nĩo mahotete gũthugunda na gũthondeka roboti kumanagia na tũindo tũtũ twa kũharũkanio kana Lagos. Airitu ikumi gatagati ya idwe airitu aire mari ma program robots asage mari mamethondeke na asage mari mathi ma present project ira twathondekete uhoro wa mai. Hari kigerio kiria mahetwo arutwo matanyitwo guthondeka roboti iria ingihota kunina thina wa mai na kugitira kũra kwa mai miberethi-ini matũra-ini. Mission ya mbere twahetwo ni kwambiriria kumiruta kuria iri kumitwara handu ithondeke water pump yauma hau guthondeka water pump ego ni guthi eke mission ingi akuruta matata ma mbura yure. Ona gũtuĩka ni magereire mathina maingĩ, ũhotani ũyũ matiraũkua ũhũthũ. Lagos ici nĩcio citumĩte robot ĩno itũ ĩrute different tasks iria twahetwo ni andũ arĩa matũhete wĩra ũrĩa wa kũruta, na rĩu nĩ ithuĩ twahotanire nĩ ũndũ wa robot ĩno twathondekire na Lagos ici. Matanya mao ma gũthiĩ macindano-inĩ maya magakũhotoma kuona atĩ thukuru ũyũ ndũngĩhota kũrĩhĩra arutwo aya othe ikumi tigiti wa ndege na gwa gũikara hĩndĩ ĩrĩa me macindano-inĩ maya mũrĩmo. Nitwahotire go proceed guthi Texas America kũu nako tũrathi ku represent East and Central Africa kuma ku Houston, Texas. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ tuone ndege ĩngĩhota kũmatwara Texas na mahote na mbeca cia kũmaikaria hau. Nĩ magĩte $2,000 cia dola iria cingĩmateithia gũkorwo no mathiĩ. Arutwo aya mangĩthiĩ na mahotane, ngumo yao ĩngĩgocerwo bũrũri-inĩ wothe wa Kenya. Ũguo ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ Ministry ya Gĩthomo na ya ICT kũhĩmbĩria kĩo kĩa arutwo aya na kũmarũmbũiya. Kwanjĩrĩria gwa curriculum njerũ thĩinĩ wa mathomo bũrũri-inĩ kwota gũkorwo kũrĩ kwa ũteithio mũnene kũrĩ arutwo, kuona atĩ aingĩ nĩ arĩa magĩkoragwo makĩrutithia wĩra meciria mao na indo iria makoretwo magĩthaka nacio thĩinĩ wa mĩciĩ yao, kuona atĩ ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte airĩtu aya ikumi a kuma cukuru wa Green Garden gũkũ Gĩkũyũ gũcagũrwo kũrugamirira Afrika thĩinĩ wa thĩ yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Green Garden Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.